Rĩanĩrĩra rĩa president rĩa gũtua taũni ya Meru mũciĩ mũnene wa gatandatũ bũrũri-inĩ nĩ rĩtumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ wa aikari aingĩ makiuga Meru ndĩrĩ ĩrakinyanĩria ikĩro cia gũtuo mũciĩ mũnene. Ameru ndendo bori bana bakenda twethera twena sete ya Meru ibo kwenda Meru yeto yitethwe ya sete ibana bakwenda mokai ibo kwenda rais wetu ato support twethera twena sete. Ile city ambayo inafuata ni Meru City, na ili tuwe na Meru City nimeambia governor na bunge la Meru wafanye mambo na mimi nitafanya maneno. Aikari a Meru aria twaranĩirie nao moigĩte taũni ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, kwambĩrĩria barabara ngunderu, wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, wagi wa thitima hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Basi sisi kama wakazi wa hapa Meru tuko na challenge mingi ambazo tunaona hiyo ahadi alitupea ni kama itafikiana. Cha kwanza hapa Meru ikifika saa 12 jioni Meru town ishafungwa kwa sababu security ni mbaya, hakuna drainage system. Sawa, hatujakata, tunataka Meru iwe sete, lakini Meru kabla iwe sete tutengenezewe mabarabara, barabara zetu ni mbaya, alafu stima hakuna mahali, kuna mahali haina stima, hata maji haijatosa mahali, hata siwenzi inatusumbua hapa kwa Kakoromone. Aikari maugĩte nĩ manyoteire mũno taũni ya Meru gwĩtwo mũciĩ mũnene, ĩndĩ makauga mũtaratara ũcio wambĩkwo rĩu nĩ kwehenia marehenia na ũyũ waya gũkorwo nĩ mũcoro wa kũhũra kambĩini mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kwaria ũma tiga twarie ũma twenda mũno ya city, lakini into biria bituma taũni yetwa city itiku na bitutakinya kiwango kiu kwao tukama tukwa na eka siasa kwani ekeja kuromba kura 2027 tiga twite na mutaratara twenda muno yitwa city indi butu kiaragia uma itakinya kiwango kiu gia city. Aikari marenda ukinyanĩria wa motungata matiganĩte mbere ya mũbango ũyũ kwambĩkwo matikanacoke kwĩrira thutha-inĩ kũheo gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene, ĩndĩ gũtirĩ na motungata maratwarana na gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Tunahitaji tupanuliwe hata tupate hata mahali kubwa. Tuna mahali kubwa ambapo hakujafanywa kazi ili ipanuke ionekane kama city. Tukwenda street lights ndene Meru. Meru town imwe ira igukura na rate nene muno, but njamu ni raere thina ndene Meru. Ameru aria bari bakang'ang'ana bakiuga itunenkerwa city. City ba nenkerwa city ikaithirwo the worst city in this country. Hĩndĩ ũyo president nĩanĩrĩire mĩbango ya kwaramia barabara cia taũni ya Meru hamwe na kwambatĩria thibitarĩ mũnene wa Meru meharĩria-inĩ ma gũtua taũni ĩyo mũciĩ mũnene. Kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga kuwe na state house hapo Meru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.